Thutha wa kwenderia thoko-inĩ ya Mĩnyore kwa mĩaka mĩingĩ, onjoria thoko-inĩ ya Gatũkũyũ Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩ monete mweneni thutha wa thoko ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nene kwerekera kũrĩka. Ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa kuona thoko ya Gatũkũyũ nĩ twakĩirwo wega na nĩ tũgũkena tũkĩingĩra thoko njerũ nĩ tondũ tũtũrĩte twĩ mbura-inĩ tũrirwo matukũ maraihu mũno nginya rĩrĩa ndagire kana gakwa ka mũico na nduke na mĩaka 27 njuragirwo thoko ĩno no rĩu ndigũcoka kurĩrwo tũrĩ na arĩa twendagia nao, andũ a nguo, andũ a irio, andũ a marĩ, andũ a iratũ, andũ a rendio, andũ othe mendaga kĩndũ gĩothe kĩndũ gĩgũtuĩka gĩa kwonjoria. Twakena mũno nĩ tũgũcokia ngatho. Maugĩte marakoragwo na ihinda iritũ mahinda ma mbura na ma riũa, makiuga nĩ marorĩtwo nĩ mwĩhoko nĩ thoko ĩyo gũtũra ĩkagwo kambĩ-inĩ nayo. Ĩyo tũrendagĩria gũkũ thĩ na nĩ kũndũ kũrarĩ na environment ĩtarĩ njega na nĩ kũndũ tũrairagĩrwo, koguo na ndũngĩrokire ũmenye kana wĩ thoko rĩu tũrendagĩria kũndũ kũhana tarĩ barabara, no rĩu kũrũria nĩ arehete maendeleo maya na tũkona tũrĩ andũ maririkanĩtwo through kũgerera nduka teno itũ ĩgwĩtwo Kũrũria. Nĩ yateng'era mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩrambĩrĩirio rĩ ndĩambĩrĩirio tene ũguo, koguo nĩ yathiĩ haraka na nĩ twakena tondũ nĩ thiĩte na mĩeri mĩnini mũno. Hĩndĩ ya gũthũrima waki wa thoko ĩyo harĩa ikinyĩte, mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte ĩkũrĩka thutha wa ihinda rĩa mĩeri 3. Mwonjoria wa Gatũkũyũ market agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩingĩra thutha wa mĩeri 3. Ũguo September nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩingĩra na tũrĩkĩtie nginya gũkũ nja, no rĩu thaa ici harĩa tũkinyĩte tondũ tũtirekĩra slab ingĩ, rĩu no kũgita mweri ũmwe mĩeri 2 tũkorwo twarĩkia wa gatatũ nĩ finishing. Oho nĩ amenereirie ngucanio cia waki wa thoko iria cikoretwo gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Ndũ-inĩ ma thoko tondũ nĩ gũkoretwo na mbara ya county government ya Kiambu na thirikari nene, gũkĩgĩa na mbara ya nũ ũraka thoko. Nĩ njairwo njuge ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũndũ ũtangĩaka thoko. County government na niĩ ndĩ former MCA wa Rũirũ no njuge atĩ na ndarĩ committee ya trade, nĩ ĩrĩ ministry ya trade na nĩyo yakaga thoko na ĩkarũgamĩrĩra thoko. No nayo thirikari nene nĩ ĩrĩ ministry ya housing na infrastructure, na infrastructure nĩ thoko ici. Ũguo rĩu kĩrĩa county yũkagĩra thoko yakwo, county moe mathi na mbere kũrĩhia na gũthambia na kũmĩrora tondũ nĩcio thirikari cia matũra. No ũhoro wa gwaka na kũrehe mbia no irehwo nĩ thirikari nini kana irehwo nĩ thirikari nene. Waki wa thoko ĩno nĩ ũtanyĩtwo kwaũra onjoria mũrigo ũrĩa makoretwo naguo wa indo cia gũthũka mahinda kwa mahinda, ĩgĩtanywo kũrĩka thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 3. Ngiribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Gatũkũyũ Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.